Bũrũri ũgĩtacũkia thikũ-inĩ cia mbere cia mweri wa kerĩ kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wandĩkithirio rita rĩa mbere, thirikari ĩragiginyana na ithabu rĩa ũrĩa mũrimũ ũyũ ũratamba matũra-inĩ, ũgwati mũnene ũrĩa atĩ nja wa Nairobi andũ aingĩ marekwĩrwo makoretwo magĩtua atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wa andũ arĩa me mataũni-inĩ manene. In the last 24 hours, fellow Kenyans, we have tested 694 samples. Out of these samples, 8 have tested positive for coronavirus disease, bringing the total number of confirmed cases in the country to 216. Gatagatĩ-inĩ ka arwaru othe 216 a mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ya Nairobi itongoretie na arwaru 101, Mombasa ĩkarũmĩrĩra na arwaru 38, Kilifi arwaru 10, Kiambu 7, Mandera 6, Nakuru 5. Kaunti ingĩ iria cirĩ ithabu-inĩ rĩrĩ nĩ Nyĩrĩ, Laikipia, Murang'a, Nyandarua, Uasin Gishu gatagatĩ-inĩ kaingĩ, na rĩu aikaria kaunti itiganĩte arĩa mangĩkorwo magĩciria atĩ matirĩ ũgwati-inĩ maratarwo macenjie mũtugo wa mĩtũrĩre yao na ihenya na njĩra ya kũhĩmbĩria mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. We must work even more closely with our county governments to tighten our control measures, to harmonize our responses, and mobilize our people to take an active role in this fight. No bũrũri ũkĩng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, thutha waguo ũratiga andũ mena ihoru rĩrĩa maraitũrũrĩra andũ angĩ na njĩra ya kũmagera ngero. Thirikari ĩgĩkindĩra atĩ mũndũ kũingĩra magerio-inĩ maya egũtũngana na watho, ĩtarĩte Akenya atĩ kuga andũ maraihanĩrĩrie na mita ĩmwe ti kuga matikaranĩrie kana matikarorane ta andũ a nyina ũmwe. That the law has not been suspended and that it will catch up with those who commit violence on others during this period. We know that we have been asking you to maintain social distance in your interactions. However, it's important for us as a Ministry of Health to articulate that this does not mean you forget the social fabric that binds us together as Kenyans. We do request you to continue communicating with each other, to continue offering each other mental support during this time that we are at war with this virus. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kunanĩra njũng'wa na honge na ikundi itiganĩte citarĩ cia gĩthirikari na itanya rĩa gũthũrima ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ĩkũhũthĩra gwethana na andũ arĩa mahutanĩtie na mũrwaru o wothe, ĩkiuga atĩ kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ gĩtugĩ gĩa kũhotomia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.